Kwiro 15 gukinya igoti-inĩ rĩa Ugembo kaunti-inĩ ya Kisii thutha wa kunyitikana na mahĩtia ma kwagarara mawatho na mĩtaratara ya kũrũgamĩrĩra igeranio cia KCSE. Minister wa ũrĩmi Mwangi Kĩonjũrĩ kuuga gĩcunjĩ kĩa 67 kĩa mbembe iria irĩ makũmbĩ-inĩ ma irio nyũmũ gũkũ bũrũri-inĩ itiagĩrĩire kũrĩo, gũkũ akiuga kĩganda kĩa nyama gĩa KMC gĩtirahota kwĩrũgamia nĩ ũndũ wa mathirĩ. NTSA kwĩra ene ngari cia ũkui mathingate mawatho mothe ma mĩcũkĩ tũgĩkinyanĩria kĩambĩrĩria gĩa kiumia tũrorete. Kaba matwehererie tuonage na kando kana tunyitĩra handũ ha gũthika athuri aitũ kana ciana. Na aikari a Dandora kũria kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power ithondeke waya cia thitima iria icuhĩte ũru itũũra-inĩ rĩu arĩ njĩra ĩmwe ya kũgitĩra ũgwati ũngiumĩra.